Barabara ĩno ya kuma Karamton kugerera Ndogino Shauri gwa Kameja nginyagia Mailo Inya ĩrĩa nĩ ya kilomita itanyiheire 15 ikoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ akui a ngari na bodaboda kumana na gũthũka kwayo na makĩria hĩndĩ ya mbura. Kwa ihinda rĩrĩ barabara ĩno ndĩragereka nĩ ũndũ ihũire ndoro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩthiĩre na njĩra nene. Mwihoko wa Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno nĩ ũriũkĩtio thutha wa mumbunge wa gicigo gĩkĩ kwĩranĩra barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami. In fact barabara ĩno kwambata gũthiĩ Mailo Inya ĩkoragwo ũrĩ ũndũ ũrĩ hard time mũno, ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ atĩ ona ũkuĩte mũtumia wene nĩ ũramaka nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ wene kana agũkinya salama na acoke kũrĩa gũkiumĩte. Imagine ũkuĩte mũtumia wene kana mũndũ wene akaunĩka guoko nĩ ũndũ wa bara. Ngari ciokete gũkoma barabara na wira nĩ waheanirwo tene tene, andũ magĩkoma. Ndikwenda kũigua rĩngĩ atĩ kũrĩ ngari irakoma barabara na nĩ kũrĩ mũndũ waheirwo wĩra kadarathi. Nĩ tũrahoya mũno ĩkona akon first aid kamũira mekĩrĩte rami, kamũira tũthiĩte bunge tũhĩtũkie budget kadarathi ũcio arĩhwo mbeca anjie immediately. Kadarathi ya wĩkĩri wa rami barabara-inĩ ĩno nĩ yaheanĩtwo mĩaka 2 mĩhĩtũku, no gũgĩcoka gũkĩyumĩria kwaga kuigwithania kwa mwene kadarathi na mumbunge ũrĩa ũrarĩho. No mumbunge ũrĩa ũrathurirwo George Gachagua oigĩte nĩ maiguithanĩtie na mwene kadarathi ũyũ kũrĩkĩrĩria waki wa barabara ĩno. Ũguo nĩ ndĩrahoya mũno andũ mahe kahinda kanini njũkĩrie andũ aya kũrĩa marakomete, tondũ tũtikwarĩrĩria, tondũ nĩ mbeca cia thirikari, contract nĩ yaheanirwo tene. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda ndathiĩ bunge, wakorwo contract yaheanĩtwo tene ti atĩ tondũ nĩ wĩ mwega mũno politics-inĩ ũkanjia contract yaku igathondekwo iria cianjirie tene igakoma, iria ciaheanirwo mbere ciambe ciĩkwo ricio. Na nĩ njũĩ ĩno bara nĩ tũgwĩkĩra rami na nĩgetha to improve economy ya kũndũ gũkũ and by extension tuongerere economy ya bũrũri ũyũ. MCA wa wadi ya Reshaũbondo Gathũngũ Kamau nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkwarahũra Ndaragwa. Nĩ tũkwenda ku appreciate wa area MP tondũ auga the second phase nĩ bara ĩno yambĩrĩria Mailo Inya yũke nginya Ndogino. Keno etano reke hingũre Ndaragwa kĩ barabara, reke ndĩmarehere maĩ na ndore ũhoro wa health care, ũhoro wa thibitarĩ, njoke kuma hau ũhoro wa employment. Ihinda-inĩ rĩu atongoria ya erĩ nĩ meranĩire kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa barabara ingĩ itiganĩte iria ikoretwo igĩtanga mũingĩ. Itũra rĩrĩ no rĩkũre na itũra rĩrĩ nĩ inene na nĩ itũra rĩngiuma indo nyingĩ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo barabara ciĩ njũru itingĩhota gũgĩkũra. Tũmatũmĩte nginya kũrĩa State House gũtigatuĩke kwĩmbũrie gũthĩnjwo State House tukinyirwo ni matumbo, reke tukinyirwo ni kũgũrũ kũrĩa gwĩ gwitũ. Nĩ ũhoro wa mũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ Aikari makiuga rĩu maihũirwo nĩ mwĩhoko mũnene atĩ matũra mao nĩ magũcenjia na magĩe ririo na makĩria. Gwĩkĩrwo kwa rami barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩhingũra matũra matiganĩte mwena ũyũ na kũnina mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũkoretwo ũkĩgerera. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Reshaũbondo kaunti-ini ya Nyandarua, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wira.